Mwanya mwiroreri witu wago kwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV tugakunyita ugeni muno na tukauga ni ngatho cia mwanya yo thiga na mbere na gutwirorera tukuririkanagia ati turakora o muthenya kogo hindira wona video citu make sure ni subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku ho comment section ini muthenya wa umuthi tukiri na muheshimiwa Ngaru ya Junior na turenda tukorwo tukikiaririria maundu maria maragithii guku online makigie mwiritu uwekaine ta Nduta uria gitwirirwo Kinyongo kure mwena wa Vietnam no itanathi na mbere reke nyambe nengere muruno wakwa ambe tugeithie Gikeno. Yes. Karibu sana mwiroreri wito nitugaga ni thengio muno we ukoragwo kia kanya gukorwo gitirorera Ngai wa moyo arokurathima itegute mahinda tondu na mathaa namo ni magithiete muno reke twaranirie na muhesh wa kuregwo Subukia nigetha akorwo agitutariria ugo twakorwo tukirwo ni muruna wakwa uhoro wigie muiretu retwo Nduta ciuria ni nyingi cirorio guku online andu ni mararigwa atiriri ekoririe atia Ethiopia agicoka agithie Vietnam maundu macio mothe nimo andu makoretwo makeyuria no muheshimiwa ne gukora gitira woni wake ni uriku narona maundu maya atia thirikari ni ikoragwo igikinyira agent aria makoragwo magitwara airetu mabururi ma Arafu makarute wira kundu kou. Karibu sana abogeithia ereri itu. Thegi muno mundu gwitwo Gikeno. Yes, habari zenu? Ndona ni mwanjetha muno na ni ndakiuga ngikioneke na nikio muthenya umuthi gikiri haha ni tondu wa kwenda bururi witu na kwenda ruriri rwitu rwa Gikuyu ni makanjita the king of Kyogo Ngaru ya Junior muini na to muini mheshimiwa na mutongoria thiini wa kundu gwitagwo Subukia. Karibuni sana. Asante. Yes. Wow, ni tokene muno Ngaru ya ni ndu wa gutwonera mathaa maku. Tuguthie tuigirite undu-ini ura watuma tugwethe. Ngaru ya Junior hena mwiritu uretwo Nduta wa ukuru wa miaka 37 agikorirwo agikenda gwithie mabururi maria ma Gulf gukiruta wira no ndagikinyire gwagitwikire ati akinyire bururi wa Ethiopia na kuma hau ninge gitwarwo bururi wa Vietnam na ndatwarirwo o uguo agitwarirwo na kabagi atumetwo atware ku ndoe kana ni dawa gukiringana nawe we muheshimiwa na we na arata wana travel hihi no kuhotekeke mundu athie airport ndege yanirire kuri urathie ugacoka ugakinya bururi uria uteguthiaga wa mbere ni gwenda kuga kiugo kimwe kuri family yao nyambe request family yao ekayero mahe thayo akayero mahe hinya tondu gutiri kindu kiruta kiu ukorwo atenyerwo na mwana wanyu arorete kuragwo na mutiri na access ya kumukinyira niguoneta interview ya aciari ake makiuga ni no mende thirikari ikirire ne mateithie na ndona mutumia ucio mamwe na runene muno so to me ni guhoera family yao Ngai amahe hinya na Ngai amahe tuo uguo thayo wa ngoro riri mena ihinda riri gitu ria meciria ya gwiciria horo wa mwana wao wakeri gutiri hindi gungiotekeka muiritu ome thiini wa bururi wa Kenya athi thiini wa bururi wa nja o uguo weika muiritu ucio ni kuri ruhonge ruria rurugamagirira uhoro ucio wa andu acio kumatwara nja kana ni kuri kambuni iria rugamagirira andu aya gutwarwo nja so ni kuri kambuni iria muiritu ucio tondu ndakirutire mucio uguo ni kuri kambuni iria ya mutwarire na ni kuri kambuni iria arejistire maratathi nayo na ni kuri kambuni iria yoire muiritu uyu nekimunengera ndege nigicoke tondu muiritu kure bururi arathiaga ndakui ni kuri mundu uria marari hamwe nake kana mundu uria aconnectirwo nake ni kuri mundu uria wamutungire airport twi hamwe so to me mundu uria ngiamba ku blame wa mbere ni kambuni iria yatwarire muiritu uyu ona korwo kuri ikinya o rĩothe rĩngĩoetwo na rĩrĩa ndĩrona interview ĩgĩkorwo mũndũ wĩtagwo Simon Kibe ndĩrauga atĩrĩrĩ agent ĩrĩa matwarire mũirĩtu ũyũ rĩ haimeku agent ũrĩa watwarire mũndũ ũyũ rĩ no tondu kwa tuko mũirĩtu ũcio kabagi kau arĩ nako rĩ itwe kana umĩte nako na gũkũ kana nĩ kũnengerwo anegereirwo airport-inĩ tuka negereirwo airport-inĩ ya Ethiopia good nĩ kũrĩ agent ũrĩa wamũconnectire na mũndũ ũcio waku ndũgũgwĩtwo Ethiopia wanyita so to me ikinya ria mbere
ingienda rioyo ria na ihenya muno atwe kuri muthamaki wa bururi Your Excellency Dr. William Ruto na ruhonge rwa rwagirire rwa kiwatho mundu uri bati kuoherwo ikinya ria mbere ni kambuni ria yatwarire muiritu uyu kambuni ria muiritu a register nayo tondu muiritu uyu ngigua atwaragwo a requestete wira thini wa mabururi ma Arabu kana tiguo no muiritu ngina agithie oya arathi wira thini wa mabururi mariko macio ma Arabu so ni no request thirikari na ruhonge ruria rwagirire rwere ikinya agent ore wa mutwarire na ni request President William Ruto ole wothe ungihotekeka makaya maya Kenyans ni maritie social media nicio cirariririo andu ni maritie ngina gicagi kwa muiritu andu a contact ni maritie atongoria ni ndeigwa makiaria andu ni maraka ni tha cia muiritu uyu ukoro muiritu uyu aroragwo niki ndeigwa kinyonga giakete kuria ndubati kwariririo ndu gitiga kuragwo muiritu uyu eragirwo ki muiritu yaninirwo ki kwina agent ira mamutwarire matembe twire bangi cia umire ku kana dawa icio cia umire ku twi hamwe marutite ku moero ikinya inene muno ria kiwatho na mekioyagirwo ikinya ria kiwatho bururi wa Kenya ni bururi weiguite na bururi wa Kenya ni thirikari kuonera thana na kwina thirikari kuonera thana ni gugura kuga na kwina thirikari ingihota kuruta kiugo kiayo ta thirikari so I just want to request Mr. President mutongoria wa bururi kiugo gia thirikari ni kiiganu gia kinyoga kia muiritu kiambe kirugamio muiritu abe one kihoto giake no nda mundu gwitwo Mubi na hamwe na gikeno muiritu uyu no nyere kinyoga giki giake kiambe kirugamio thirikari ya Kenya kana ikuhuthira igoti kana ruhonge rwa rwagirire yambe irugamie kinyoga giki kia rucio muiritu abe atiga gwitwo tondu watho wa kuu ndire igwiro wonekana na ndawa cia kulevya ni gwitwo witagwo muiritu ambe atiga gwitwo kwambe kumenyeka ni kihoto kia muiritu uyu ri no amuneire ndawa muiritu uyu ndawa ici ciaumire ku tondu muiritu ni genuine na muiritu uyu ri ndoi ini so arakwira kindu kiria gitari giake muiritu ndari na kihoto na mundu ubati kumuhe kihoto ni thirikari ito ya bururi uyu please Mr. President mundu gwitwo Bwana Kidiki tondu no gikarire gite for now as the deputy president mundu gwitwo munene wa jeshi mundu gwitwo munene wa borithi mundu gwitwo Moses Kuria mutari mukaru wa president ne go request inyuothe honge ici ciothe na tondu ni munjiguaga ndamuthaitha na tondu ndanaria mukaigua ona ru Mr. President no nyende urugame thiini wa itagwote thiini wa haria hagirire ugwete kiugo giaku kina hinya thiini wa bururi ucio na muiritu ucio no kuhotekeke kana no kugie na uhotekeku wa muiritu ucio kwa gwitu muhesh kiria kambuni ici kana agent ici cikoragwo cigitwara andu mabururi-ini ma Arabu cikote icio twacana cigua ringi ugakora airetu marathi kuu magakorwo magiteceka magakorwo makidipotwo na hihi thirikari he ikinya ikoragwo ikioya kana guthiaga atia kana thirikari ni bati kuingirira kambuni ta icio nigetha cikote icio citigakorwo cikiingirira of course thirikari ni yagirirwo kuingirira kambuni ici tondu kundu guothe ngina guku thiini wa matuka-ini ni kuri kindu gitagwo marua maria ndukeheagwo nigetha itikirio kuruta wira ucio na ndingiheo marua macio itambite kurorwo ni hari makinya matatu mana matano maria ofisi iyo kana ndukeo iheagwo kana iroragwo nigetha igakinyaniria ikiro cia gwitikirio kuheo kuruta wira kana gwitikirio kuruta wira thiini wa bururi wa Kenya so ni kuonania ati ihonge cia gutwara airetu nja kana thiini wa agent acio matwaraga airetu nja ni kuri marwa maheirwo ni kuri kuroro marorirwo na ni makioneka mena wigiririki no nyita koguo mahereirwo ri o karamu kau kama saineire ri kena hinya wa gukanja kana tiguo so ni no nyende from now tondu ni kuonekete otoguo mundu gwitwo gikeno wauga otoguo airetu itumaherithikite otoguo na kitu maherithikite ciana citu cirathie kuria ci muoyo ciirigeire ciathie guthukuma ne tondu nyageire kana kamwe nyageire twana twiri agoka guku ekeimba aciari tu mena kiriro ground atumia ni mararira aciari tu ni mararira na guku thi so no request andu aya watho wao urumarumio watho wao urorarorwo marwa maya marorwo ati mwana uyu angigathie kuria moyo wa mundu ti moyo wa ngui acha moyo wa mundu ti moyo wa nyau
utigete mwana arauma gukwe mugima athi kuria aracoke kiimba utiri gukiotekeka uguo na ndu cio ni mbia marekire mihuko na ndu cio ni kuria mararia ona uyu tondu nyarona kuria aronera muiritu ya githinika ri uria wamutwarire ri nyaramenya hekire athukumire na kimuko no anyita ciana icio ti ciana cia nyau wanyita no nginya tutigirire na no nginya tuikie mugambo gutigira thirikari iria ikuona irathana marwa ma ne achuguza agent aya imorie gitumi imorie we orutagwo atia ruhonge rwa ministry na CS na PS ale meruhonge ni ruru na ale mabati kurora wigiririki oko ni ministry okui oko ni ministry anga yake kana andugina andu akioto kia umundu ni mabati kumira nigetha mote kwaririria uhoro wigi andu aya tondu reke ngwire ciana citu ni irathira atumitu ni gukaya maraka ni ciana ciao amami ni gukaya maraka ni ciana ciao so to me kire ingihota kuga agent kumania na rucio Mr President kumania na rucio agent aria matwaraga ciana nja ni manje kurorwo utigiote kora higuraga kambuni wahiguraga kambuni na hau ugatwara andu eri atatu ukama connect na mundu ungi nduramenya ngina mwarabu uria wanengera mundu uyu nduramenya mwana uyu athie ku ciana citu ni gukuira akua maracoka meciba niki kwina thirikari ingihota kurora kihoto gia ciana citu so kuma rucio ni no nyende onoko ni marwa mandu ya mambe matunyuothe kugira muiritu ukoronye gwitwo muiritu ukoronye kuragwo agent wothe wa gutwara aire ciana citu nja wa bururi othe otoria na ndingenagira mundu itagwo micuki riria ari minister ri micuki apaka kuga mundu wothe nyakanjirwo marwa ungiumire kaundu kwiti ndiukana ni matiengi ugira mundu wothe wina mucinga mbia cokire agire mucinga ringi andu aya ni metio marwa tumina ndagwa riu ndikinyeire wega andu aya all the agent all the ali othe matwaraga andu nja all the dira request thirikari no ada Mr na muthamaki witu wa bururi mundu gutubire muruto riu hati haria heragwo yakinya heragwo ya hakahindi meru riu haha ni horu haha ni horu ciana citu ni ikuire ni iroka ci mathanduku riu ciaca kando fitina nacio mwanya tuige mwanya riu andu othe agent othe agutwara ciana nja ari othe matwaraga ciana nja no request marwa mao mambe mothe makanjo ni ministry iria yagirire yambe kanje mundu wothe agire ru marwa fresh agire marwa me fresh na onanie wigiririki wa gutwara ciana citu nja so to me I request Mr President Dr William Ruto kanja marwa mothe ma mundu wothe ratwara ciana nja magirwo ringi nigetha marwa maya magie na wigiririki na ciana citu itige guthie thiini wa maburi manja cie muoyo igacoka cithanduku. Wow, how are you ta muheshimiwa biu na nikio twagwetha actually tugithi kurekereria ri he mundu hihi ungeuria ngaruia no kwaria araria kana hihi ni amekete step hari thimu ringi uhurite ukigiekania uhoro uyu one ni njaritie na togoria tatu ite ku mention maritwa mao na ngimuria niki kiratuma mureke kwaria niki kiratuma mukire niki kiratuma ngenda-ine ni muraigwa rothe kuraria ni murona na maitho manyu niki kiratuma niki gitumithia tongori tumutwikage ati ni murona ni murona no mutiaragia niki gituma ati muno ndu mwetereire wario ri mukaria mwiritu yakwa mukaria mwiritu ri kwanja kuonekana ati nyahuru kithayo mwiri yambie kureho mbica yake hau mukanjia kwaria ri agency ekambia kuga ni wera ya mwiri ucio yurehe kana genzi yambie kuga ni wera thika mwiritu uyu kwambie kuhotho bia niguo mugakena ndina togoria tatu ana to ni ndikimetigagira nyana atakwa ni ni ndimeraga ma ni ndirikiguoya acha ni ndirikiguoya ni ni ndimeraga andu itu riu haha ni haria riu hagutiga wigitio giki mwambe mukige kando tombe tutetere mwana tondu korwo ni mwana wao ri korwo ni mwana wa mutongoria ri ati guti ruhonge ruothe rutangiukirite ti horo wa ma so ni njaritie na amwe yao na ngamahurira thimu oria ndonire Simon Kibe aigirira undu uyu ndiacoka ndirona mwikirite inyuothe andu a contact aitwaro ri itoro ikona ngimucokeria ngatho ni muruta wira mwega muno na mucokeria othe ngatho na ndimendete muno na mona ngirite ndimendete muno so atongoria othe ni njariria atongoria ganona na ngama request na gitio kinene muno
kamera no ko ciaca tutiratwarana ri ni turire moyo wa mwana uriku wa mwana uyu nione kihoto giake mwana uyu nione uria nione aciari ake ni mone kihoto kia mwana wao mwana uyu nione kihoto tu mwana uyu nione kihoto uyu ni riuha riakwa kuria atongoria o uguo ndimakinyire na ngamera atongoria tu ndamuthaitha ariai ari bururi wa Kenya ni warie ko ni bomu irahurire bururi utungirari ithuothe korwo ni hindi ya Raila na mundu gwitwo William Ruto makinyitana media ciothe niguo ciaragia no na media citu ni go request ona do their contact itikira itugiririe ni tugiririe muiritu uyu ni ona ndimu ya ndamwana ona ndio hana atia no ni tugiririe muiritu uyu ni tugiririe muiritu ecoke thiri wa bururi wa Kenya muoyo. Wow. Yes. Wow. Na riu no tukorwo tukihera hau Vietnam hari story ingi ya metro Super Metro ndika ni wiguite mwanake retwo Gilbert ni akorirwo agikio nja ngari igithiaga na mbere na wakahinda gakura gitwika ati conductor ndari aranyitwo mundu nyititwo ni driver na kesi ciane cokera nicithiaga uguo cigeka uguo yani ndika no ukorokiariria aria me in charge na kirieo tondu akinya ingi ni makuagira muno bara mundu aroragirwo ni tondu wa ciringi 20 ciringi 30 tondu ni aregire gukorwo akiriha fare. Yes. Wa mbere ni gwenda gutetera ruhonge rwa bathi icio cia metro etagwo Super Metro. Yes, Super Metro tondu ona kunyitwo kwa ndereba ri thini wa kesi ino ri tika kesi ringi matebu mana kona maitia thini wa kesi ino ri ndereba tuwe muikia wa mundu uyu kana tiguo mundu wa muikirie ni mundu gwitwo ikanga na ndereba na kuria mbere ona ndingitako ndamenye no na ndereba no korwo ndamenyire ndi horo wama no ni tondu ari hau ri riu mutiu no nginya uri mugwira ndari no ndungi agika wanyita no mundu wina maitia ni ikanga so na matatu ri ndirona handu bathi icio cina thina asa ni ndiona handu bathi icio tene icio ciari na thina wanyita mundu wina thina ni ikanga riri na no ingiariria mundu gwitwo ikanga riri na ni makona mutugo ucio by the way tondu kesi icio ni cihanikaga mugakora ni maraikia abiria nja no ukorwo kina nikio ndugo atiriri ruhonge rwa bathi ri ndirona ta ruri na maitia bathi no tungigirira tu na maitia mara moneka bururi-ini uyu ri ithuothe turauga ni gacongo ona korwo na gwake gukirwo na mahitia ri no turauga no ni gacongo kana tiguo so na bathi ino ri bathi no ndikuona mahitia mayo ona ruhonge rwa bururi ri tondu bathi icio imwe ciacio ndigwite aka ni nyite ri bathi imwe ni irekererio igathukumira mwene wanyita no riri ndoka nyigita mundu ri ndio handu ndaroga mana kihoto kia umundu gwatirire riu nyingi ri no nginya kihoto kia mwana kio giki atia kionekane tondu gia ciandi ni mararira family oni irarira wanyita mwanake wao ri aikirio ni ikanga hani kuri kwesi andu aya megwitwo makanga makanga maitu ona matereva andu amukuaga ni brother cianyu na sisters cianyu ni ale muciaranirwo nao ni andu anyu andu itu moyo wa mundu murauria ke mundu angi natigagire ati nyakuire aca uguo ni uru muno moyo wa mundu no wabata muno muoyo na he mwene winire muoyo ni wabata muoyo ni wabata good request andu megwitwo ndereba ajito ni moikanga riu na gutiri kundu gutiri kirima ndaya gutiri kundu ikanga riu ringithie ndereba aya ona uyu nyititwo matigire mukuona ni ikanga riri njira ciacio na kuria mundu yanagerera ndangiura kiure muno ni manyita mundu uyu ni marehe mundu uyu ni wanyita mundu nigetha riri anyitwo nigetha kihoto gia family no giki atia kionekane no na ni mekunidi merute na tidutu so ni kuri kusikeo ni kihoto kia mwana kio kionekane. Number 2 matereva na makanga macio aganu kana uthine macio maganu moyo kihoto no thini wao ri ni kuri matereva na makanga genuine na magukuaga ona yo kaigwa na wakinya no kaigwa we safe na matitengagira na matiri ngui na matiri henya na matiri anything andu acio na matereva macio ni maheo gitio no nae muthio ngigwikanga riu na ndereva ucio matiragutwara wega ugaga kabere riu ni hida ya kwaria bururi wa Kenya kida turigagwo ni kuri kihoto giaku gia kwaria na nikio na jenzi ni raria ndingiorio kiuria tondu ni kuri kihoto thini wa katiba giaku gia kwaria
na gwitetera nguria kihoto kia mwana kio wathika kionekane. Wow, kiure kia mwisho biũ tũrĩkie interview. Mũthenya wa mũthĩ kumana mĩrũrũngano nĩ megũbangĩte mũrũrũngano wa gũthiĩ harĩa mbathi-inĩ cia Super Metro. Nĩ ũrona hihi ta Akenya mabatiĩ gũkorwo rĩngĩ patient rĩngĩ na mbathi ici cia Super Metro? Nĩ mabatiĩ no nyingĩ rĩ nyingĩra kuga ũguo tondũ nyingĩ gũkorwo i mbara hamwe tondũ maretha kĩhoto kĩao kĩa mwana wao na mũndũ ena ruo rĩ na andũ acio mena ruo rĩ ona nĩ ruo rũu nĩ ndĩraigua hamwe koguo maretha kĩhoto kĩao kĩa mwana ũrĩkũ kĩa mwana ũyũ wao. So kũrĩ niĩ rĩ kũrũrũngana nĩ wega, that's a good one, that's a good one. Nĩ marũrũngane nginya kĩhoto kĩa mwana kĩo gĩkĩ atĩa kĩonekane no anyita no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ matereba na makaga tondũ nĩ moĩ mwana kĩo kũrĩa rĩ nĩ marute mwana kĩo ũyũ nĩgetha kĩhoto kĩa family ĩyo na kĩrĩa family ĩyo ĩrakinyĩra yone kĩhoto kĩao kĩhoto kĩu kĩonekane. Tũkĩrĩkĩrĩria biũ tondũ ũkĩrĩ o ũteti-inĩ mũndũ gwĩtwo Ngaruiya baba na president nĩ maragĩire na handshake na andũ a Kĩrĩma hihi marona ta matiganĩirie tondũ nĩ ũrakĩona andũ arĩa othe makoragwo mwena wa kana aruna othe a ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ manjĩti gũikio nja, andũ ta Ndĩndĩ Nyoro na itĩ ciao cigakorwo cikĩnengerwo andũ angĩ. Hihi ũrona ũndũ ũyũ atĩ andũ nĩ maroiga atĩ andũ a Mount Kenya region nĩ gũkorwo marakorwo makĩeherio kana marakorwo magĩikio nja, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na ngeithi ici? Wa mbere niĩ nĩ mwene ndĩ mũrũgamo na niĩ ndatũgũbuata nĩ ngũbuataga ndatũgũkũrũmĩrĩra nĩ ngũrũmagĩrĩra na niĩ ndenda kĩhoto kĩa ngoro yakwa nĩ ndĩyethagĩra kĩhoto kĩa ngoro yakwa. Niĩ ti gũthũra thũire Ruto, aca niĩ ndimũthũire, aca ti mũthũire tondũ mũthuri ũcio ndamũrutĩire wĩra makĩria ma mĩaka na mĩaka 5 mũtingĩkara na mũndũ mĩaka na mĩaka 5 atarĩ mũrata waku, mũndũ ũcio arĩ mũrata wakwa. No ndambĩirie kuona kĩhoto gitũ kĩa rũrĩrĩ atĩ nĩ kĩraga, ndambĩirie kuona andũ aitũ nĩ marahihinywo niĩ nĩkĩo ndakĩatũmire njere handũ harĩkũ handũ harĩa na niĩ nĩ ndaugire Ruto angĩkaruta wĩra ũrĩa ithuĩ twarĩkanĩire na twereirie andũ. Wa mbere Itumbĩ akĩhihinywo nĩ twaugire atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkoya thirikari gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe andũ aitũ makahihinywo, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe gũkonekana njũragano tũngĩcoka atĩ kũgĩe na njũragano wanyita kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa niĩ ndingĩikara harĩa. Wa kerĩ rĩrĩa manyũmba cia momoragwo na gũkario mbagi nĩ twaugire gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra tuoya thirikari nyũmba cia Kenyans aitũ kũmomorwo mbere ya nyũmba ĩmomoretwo nĩ monio harĩa megũthiĩ. Rĩu nĩkĩo kũrathiĩ atĩa nyũmba imomorwo twĩ hamwe. Wa gatatũ kĩrĩa gĩtũmaga njigue ndĩ thĩ nĩ gũkorwo njamba iria ciothe ciekĩire William Ruto siasa amwe ao nĩ kũhũrwo marahũrwo. Rigathĩ wa Gachagua nja okagĩra ũtukũ na mũthenya ndonaga toro, mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nja okagĩra ũtukũ na mũthenya ndonaga toro, mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Juja Kaibũri, mũndũ gwĩtwo seneta wa Kiambu, seneta wa Nyandarua, mũmbunge Jane Kĩhara. Mũtumia ũcio imagine mũtumia ũcio Ngai, mũtumia ũcio ngina mĩaka nyikakĩtie Mwathani Ngai nyamũheire kamwĩrĩ Mwathani. Mũtumia ũcio nĩ arathimĩtwo na kamwĩrĩ mwecimwa Jane Kĩhara. Majini mũtumia ũcio hamba akĩroria hana ũguo ũcoke mũtumia ũcio bodi ciake na andũ aya mũhũre andũ aya othe ni kwahenanirio ndĩ na ofici igĩrĩ kwahenanirio ndĩ sawa na hĩndĩ ĩyo ndirĩ sawa ana tũraga ũguo ma Ngai wũi Ngai ma Mwathani arĩ korwo na Ruto ndakĩrĩ tha Mwathani akĩnjiguĩre tondũ rĩu rĩ ũi Jehova Ngai mami yake na ũi Ngai ono sawa ũthĩnĩka kũrĩa ndathĩnĩkĩra mĩaka na mĩaka 5 nĩcoke Mwathani reke ngwĩre atĩ Njoho ararĩ wega kũngĩra Njoho Ngai na Njogi netaga Ruto ngui na ngoma Ngai bethe mũigĩte thirikari ĩno ti ya nusu mkate rĩu tiga nusu ngina tiga nusu rĩu no othe nona thirikota mararĩa othe mararĩa othe icoke mũthĩ ndaigua Raila maraira Ngai Raila rĩmwe nĩ njakaga mũthuri ũcio Ngai mũthĩ ndaigua Raila nyingĩ auga atĩ rĩu nĩ mũrũthi ũtarĩ na ndwara na ũtarĩ magego Ngai ma Ngai mwĩroreri witũ nĩtũngĩũria Ngaruiya kana nĩonire wĩra no ĩyo nĩ interview ya mũthenya ũyũ. Sawa tũtikoragwo kaba kwaria ma wĩra tũrũraga gũkũ ta ciana cia andũ ĩki ũkũguo twĩyũrũririe tora ũkũguo rĩu ta ciana cia kĩrĩa cia ngiri rĩu ngora ũkwĩra atĩrĩ manake ũtonyi atĩrĩ ciana citũ ciĩ nja
na nĩ megũthiĩ kũingatwo na nĩ maraingatwo no mekũingatwo no harĩa marandakaririe rĩu ona ti Gachagua nĩ kũhutia Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro mwamũria kĩngai mworia Ndindi Nyoro nĩ kĩo gĩake mwacogothera Ndindi Nyoro kĩ mweheria Ndindi Nyoro wake mwahũra Ndindi Nyoro wake mwahũra Ndindi Nyoro nĩ gũteithia atumia kĩharo mwahũra Ndindi Nyoro nĩ gũteithia ciana cia kĩharo mwahũra Ndindi Nyoro nĩ gũteithia kĩharo mũthuri ũcio mũruga atĩ nĩ mbia mundu ũcio ambĩtie gũteithia kĩharo ona atarĩ aheo kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo ndũĩ atarĩ aheo nyamũ ya budget atarĩ aheo kũrũgamĩrĩra budget mundu ũcio no ateithagia kĩharo mũroririe Ndindĩ no nĩ ngũkena na nĩ ngũcokera thirikari ĩno na nĩ ngwĩra the deputy president of the Republic of Kenya mundu gwĩtwo Kindiki nĩ ngũririkana ciugo ciaku Mheshimiwa Kindiki wĩ mbunge na no nyere kũmĩrĩria Mheshimiwa Ndindi Nyoro na ciugo icio mũthenya ũmwe mũndũ gwĩtwo Kindiki deputy president ũrĩa wĩkuo for now waherio gĩtĩ-inĩ kĩa majority I think thĩinĩ wa mbunge rĩ he ciugo ugire no mũnjingate no mũhũre ũmũthĩ no rũciũ rwakwa nĩ rũgakorwo rwĩ rwega wĩrie andũ acio rũciũ rwaku na mũndũ wĩikarire gĩtĩ hĩndĩ ĩyo speaker rĩ JB Mũturi wamerire makũrore rũciũ rwaku o ũguo mũrĩingatire mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra rũciũ rwa mwanake ũcio ma nĩ rwega rũciũ rwa Ndindi Nyoro ma nĩ rũthaka rũciũ rwa Ndindi Nyoro ma mwanake ũcio nĩ mũkamũinamĩrĩra na Ndindi Nyoro nĩ mũkamwĩta baba Ndindi Nyoro nĩ mũkagũthagũtha ofici yake mũgĩetha ũteithio he Ndindi tondũ Ndindi Nyoro nĩ maguta na maguta nĩ meyethagĩra maguta nĩ merũagĩrĩra na maguta nĩ merũagĩrĩra no na maguta ma Ndindi nĩ mekwĩyethera no na maguta ma Ndindi nĩ makerũĩrĩra no na maguta ma Ndindi nĩ marĩ fiva yao na Ndindi ti mũici na akĩtuĩka nĩ mũici rĩ kaba mũici ũcio arateithia andũ a kĩharo kunyitanĩra na andũ a kĩharo agĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ mũkora rĩ kaba mũkora ũcio arateithia andũ a kĩharo no mwanake ũcio wĩtagwo Ndindi Nyoro mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩegũtũma tũtũre muoyo na Ngai nĩegũtũma mũtikahurũke nĩ mũkona Ndindi Nyoro na ngoro cia andũ nĩ irĩ handũ thĩinĩ wa Ndindi Nyoro nake Ndindi Nyoro nyarĩ handũ thĩinĩ wa Kenyans a bũrũri ũyũ so to me gĩkũyũ gitũ na nĩ kĩndũ nĩ tũnyitanei andũ itũ mbogo ititwaranaga nĩ kwendana citwaranaga nĩ tondũ ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo mbere yao ũi tweheri ithuothe rĩ tũgacoka twĩke atĩa no niĩ kĩrĩa njũĩ mũndũ wa mũico kweherio handũ hau mũndũ wa mũico kweherio niĩ ndirĩ mũnabii no Kenyans nĩ magakũngũĩra mũno na Kenyans nĩ magakena mũno kehure mĩromo mũndũ wa mũico kweherio Kenyans nĩ magakena mũno Kenyans nĩ magakũngũĩra na mauge amen nĩ mũndũ ũcio ti ũngĩ Ngai ona wakinya gĩtarũ ona wĩ haha gĩtarũ wahane tũrenda gũtonya bypass ona watonya bypass nona itũra rĩu rĩothe rĩhana Gĩkũyũ nona itũra rĩu rĩhana Gĩkũyũ mũndũ ũcio reke ngwĩre angĩkeherio hau he mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ tũgakena mũno na nĩ tũkanyua mũno cai tũkanyua mũno cai rũcinĩ andũ ruga cai rũcinĩ nĩ tũkanyua mũno na karia tũtikanyua cũrũ tondũ Gĩthaiga ndanyuaga cũrũ no nĩ mũkona Gĩthaiga rũcinĩ akenete mũno akiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ chai sasa imekuja na chai nĩ moto tondũ mũndũ ũcio nyekĩte ũru gũtirĩ hĩndĩ mũrata waku na to mũrata gũtirĩ hĩndĩ mũndũ waku wa rũrĩrĩ angĩhũrwo Mheshimiwa Kimani Ichung'wa wĩikarĩte hau gũtirĩ hĩndĩ njamba citũ cingĩhũrwo wambie gũtetera andũ acio gũtirĩ hĩndĩ Mheshimiwa Kimani Ichung'wa mũrata wakwa Rigathĩ wa Gachagua is okay Ahmedhu is okay Senator Kiambu is okay
Jane Kihara is okay. Mubuga wa Kibeberi is okay. No mane mukihinyira mwahinya gina ndende witu Ngai. Kimani witu. Okire Mugikuyu. Onokorwo mutikiendaine ri. Onokorwo mutikiri hamwe ri. Onokorwo mutikiguanaga miario ri. Onokorwo mutikiguanaga kibiacara ri. Andu itu twaragia ruthiomi rumwe. Twaragia ruthiomi rumwe. Mandaguthaitha Kimani witu. Tiga gwitikira andu itu othe meherio. We au he muthamaki wa bururi. Tiga gwitikira ciana citu ciothe ihurwo. Tiga gwitikira gikuũ gitu kininirwo handu hau. Tiga gwitikira na rikorwo ahurio gicokagia. No korwo mundu gwitwo Gachagua ndagikire uguo no korwo Rigathi wa Gachagua ndakihotire no korwo gundu mwendaga Rigathi na ndagikire na nima no korwo ndagikire no tondu Kimani wa Ichung'wa wina hinya wa muthamaki wa bururi ri Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa wina hinya wikarite akwina munene wa bururi ri na gikuũ gitu ria gitwikarite hau ri tiga ikoreke ciana citu ithie ciothe aca muthuri cio na ciana muthuri cio na aria nyina muthuri cio na mamu wao ena baba wao ena andu ao nena andu itura na ni kuri andu andikite mariagira he muthuri ucio ndaguthaitha tiga ikureka ruri rwitu ithuothe tuke tiga ikureka tuthire Kimani witu Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa itikira tu ndaguthaitha itikira rucio rwaku rutikana kenererwo rucio rwaku rutikana ugiririo ati wira ugu Ngai mwathani ni gagithie aca kamwire tukinyite hau ri tucokerie nyumba itu tucokerie ruri rwitu tone tumwendete muno tiga gwitikira Kimani wa Ichung'wa ciana citu kuhurwo ndindi arathire ma wacoka warugama media-ini hau wauga ati ciathire cikurukire mundu ucio ni kuinyamaragia aca tigai aria imiario twerario ni Sabina mbunge Mheshimiwa Wanjiru wa Chege agitetera ndindi akiuga maundu maya ndindi ambiriirie mubunge atonya mubunge uguo niguo ambiririe guteithia andu ake haru MCA ndindi no ateithagia andu ake haru ona riu arorete kwambata ha iguru ndindi no agateithia andu ake haru na no agateithia Kenyans Gikuyu gitu ni tutige kuhurana ni tutige kwamburana ni tutige Ngai twameno na ithu twemena tuorania ki Gikuyu gitu tutinyitane ni ithu twethire thirikari ino tutikimikame tucokiria na mucie Muhesh no twarie ngwiciria ni turiethanaga cigie uteti ndugage tuteage uguo amugethire mwanake iho njamba iho itagurite itagota kada ho eraria wega muno ino ina yagema kijana msafi mwonyo na kijana msafi mugethirie njamba iyo huyu jamaa ni suja na gikonya roga makudu mwanake ucio ni athuru huyu jamaa ni suja kijana msafi kwa thaici ni gutetera gema muno kurugamania gutu muri ucio ni mwega wa muico ri ni kwenda gucokeria andu athubukia ngatho na ndimere thank you muno nie ta mutongoria wanyu na muini wa bururi wa Kenya na mundu ri andu athubukia Ngai atumite o uguo tunjitikirike kurio ni kwenda kumucokeria ngatho na ndimwire andu itu athubukia ndamuthaitha ni tunyitanei thubukia itu i macerebu maingi muno thubukia itu iritwa kuma hindi ya kugi wa mwere kuma hindi ya Kimani kunjiri tuyuka tukite hindi ya mundu gwitwo Gaichuhie tukite ngina hinda riri Gacobeho no andu itu gwitu maenderero ni matigirwo na thutha ndamuthaitha andu athubukia ni tunyitanei guoko tukirie thubukia itu andu athubukia gwitu nyanya itu ni ugaga utiri kundu kungi kumaga nyanya thaka ta thubukia ni mukuririkana uguo thubukia itu utiri kundu kumaga waru njega ona mboga na kindu gigwitwo matharu kianda sana marutaga nyanya thaka gwathiria atia nyanya iyo ikihukio gwathiria atia urimi witu githina andu itu athubukia ndamuthaitha ni tucokie thubukia itu muoyo ni tucokie thubukia itu na nikio ndirauga thubukia rungare ni turungarie thubukia itu ni tutume thubukia itu icaine ni tutume thubukia itu yendeke ni tutume thubukia itu igie na riri itanagio o tore Nyandarua itanagio o tore Kiharu itanagio o tore kure Kirinyaga gwitanagio ndamuthaitha ndinyihitie muno nie ta mutongoria wanyu itikirai turungarie thubukia tunyitane ka muingi kerirwo atia good nuko ka muingi ri ni tunyitane ta muingi wa thubukia tuteithie thubukia itu tukirie thubukia itu mathina maria me thubukia tutume thubukia itu icaine nie
ndiramuhoya gite kia mumbunge wa Thubukia 2027 na ndina ma thuru gucera na andu aya thuru kuracuria maitho thuru kuhungura kuria gutahunguragwo andu aitu thuru gutonya he ndindi Nyoro thuru guikarania na ndindi Nyoro andu aitu ogutoria kiharu inyorokete ona Thubukia itu no irungare bethe ni hindi ya mahanda na mbembe cina goro muno ni uiguite uguo andu Thubukia ni mara ina goro gwitu riu ina goro fiu na tondu thaa ici ni kuraura ni hindi ya mahanda reke ituhande gwitu ni kumaga mbembe njega ni kumaga nyanya njega ni kumaga mboga njega ni kumaga indo iria njega ndamuthaitha reke iturungarie Thubukia itu irungare na toguo ni ngurugama gutetera Thubukia itu ndetere kindu gitagwo sewage tondu Thubukia itu ndiri sewage andu itu Thubukia itu twerirwo sewage ona umuthi sewage ya Thubukia ri kendige kwaria muno ni muwe maundu macio uma hau Thubukia itu hakinya ni njui cia Thubukia andu itu njui cia gwitu Thubukia andu itu ciakinya ni ciana citu mangai mwana ucio athomaga arike cukuru aikarago hau gwitu ri ona kugugi kinyoroka ona kugwitu gugi kirungara na kugia gina na ma college tukiri na itoka cia gwitu ta ndama ndama kiria gwitu ukire kambuni nyingi muno andu itu itonga nyingi ciumite Thubukia ciciarirwo Thubukia cigoka Nairobi cikegagara guku ikagia na andu ingi muno mandikite tunginyitana andu itu rwathia manyitanirie uguo na mundu ngitonya Nairobi ukuwa nyumba yo ni ya rwathia nyumba yo ni andu a rwathia nyumba yo ni ya muhiriga wa rwathia ona ithu Thubukia no turungarie Thubukia itu o turia aini a Thubukia na nyendera muhoya mwitikere tunyitane tuteithie Thubukia itu na tucokie irathimo citu mwanya mwiroreri witu wa kwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV tukakunyita ugeni muno na tukauga ni ngatho cia mwanya ni wethiga na mbere na gutwirorera we ukorwo subscribe ni tugaga ni ngatho cia mwanya na muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni twihe maundu maingi muno magikoretwo magigithie guku online na mamwe mamo ni mo twenda gukorwo tukimaragania haha thiini wa Movies TV na thiini wa Gikeno TV. It's been a while tukoretwo tuikaranitio no muthenya wa umuthi ni tuona ari wega tukorwo tukidiscuss maundu macio nigetha onawe utwiroragira utwire hihi woni waku ni uriku urio hari uri iteguthie na mbere muno arakenya benengere muruno wa kwambia tugeithie na niguririkanagia ati ni tukorwo tumagaritio ni kambuni ya Gikomba Pure App na kambuni no ugukumikora kura mwena wa Play Store kana App Store na warikia kume download ekaingira thimu-ini yaku uga create account na ugathondeka password irire kuhotithagia gukorwo ukilogin hindi iria urabatara kumihuthira na kuma hau M ukajia ku post kire giothe wendagia na uhoro wa kumakania ni ati no ciringi imwe tu hari mweri mugima thie hari mwena wa Play Store kana App Store download app ya Gikomba Pure App M ndugitugeithie yes ni tukurehe kiria nginya rangi thengio muno mwiroreri nie ngagitwo M kuma guku kwa Gikeno TV na ndimukenu muno muthenya wa umuthi ni amu tukiri na mundu gwitwo Movies na turenda tukorwo tukiaririria maundu maria marakihanika guku nenda-ini cia ukinyaniria ni maingi mahanikite gabere kau no gwa kahinda gaka maria marakihiuria ngwatiro ni mariko ni ta mariko ni mo macio tuguko tukiaririria mwiroreri hari muiritu uri kuri ugo Vietnam ni arahoya uteithio wa thirikari hari mwanake urakorio kiuragwo hahogwo wendani hau haitu ni baadhi ya Super Metro macio mothe mo tuguko tukiaririria Movies urona ati uhoro uyu wa Vietnam no uhoro wa agent aya makoragwo magitwara airetu kuri ugo mabũrũri-inĩ ma Arabu ni undu wa mbere M uhoro wa nduta kairitu kaka kuria kangima Murang'a nditigo uria ukirie kuitwo muthenya wa rucio kure mwena wa Vietnam hari na andu turutaga nao wira turaikorirwo twakiona ni marakihanyukire kuria mucii no mwiritu uria ukioyo horo uyu wothe ndanaikorwo kiaria na njira ya warie tondu hindi uria ungibanga kuya thabari M ona uge ati ni urabatara gukorwo ugithie ona toko ni Saudi Arabia toko ni Dubai ugubatara gukorwo ugetha kambuni aire gutukukiria igukuteithia gukorwo ukioya indo ciaku passport kwena marua maya ma thibitari githitiguo na bado tondu ragithie most of the girls mako magithi kuruta wira wa nyumba koguo no nginya ukorwo na family ria ugithi ukore ku koguo ni urabatara uteithio wa
agent Yes. Ya no nginya ukorwo na uteithio wa agent. Koguo uhoro uyu wa nduta tubatie gukorwo tukimenya athire na agent iriku kwambiriria hau tondu ndangikorwo ati ehariirie uguo akiuga ni ndathie gwetha wira bururi wa nanja. No nginya korwo hari mundu uri akihuthikire na ucio niwe ubatie gukorwo akiri priority hindi teno ona tokorwo hihi no ake gukorwo priority tondu nitrakigwa agigituriirwo gwitwo muthenya wa rucio gwicira matha macio ni manini no ona kungikinya undu ucio no uhanike uria wa mutwarire ri no wa mutwarire kundu kou ahuthirire agent iriku tondu kwina agent nyingi muno bururi-ini na ni wiguaga ona mundu ona murata wakwa ngithio ni ndite na arata mathiite na kou ni ndi na cousins mathiite na kou na wiguaga mundu agikwira ndahuthirire agent fulani na kau ni kaundu tutarakorwo tukirwo gukuguo nenda-ini story no ni iragithi na mbere muno no andu ni maragitigwo na ciuria cia riri agent ino ni iriku nigetha riri thina ukoragwo ungienda kwa kunina thina wambagiria hari uguo gitina-ini nigetha ukimenye thina ucio umite ku no ria ugukorwo kidiri naguo kuguo agent kana ria makoragwo magitwara airetu kurigwo gwetha wira mabururi-ini ma arafu no wega agent ucio akorwo agikinyirwo ona tukiugaga justice for nduta no nginya agent ya makorwo makioerwo ikinya tondu nona ati athiaga na ku kwa arafu ningi agikora Ethiopia ningi agikora Vietnam. Okay, na hari ona ma agent bado aingi muno tutagutinda tukigweta makoragwo nginya kure mwena wa TikTok ona ni mabati gukorwo makiyumiria tha ici matwire hihi tondu wira wao we hatikaini hihi gwikora bururi ungire ni atia hihi gukoragwo gugithie na mbere ni atia ungikora bururi ungi uriheire Dubai ucoke utwarwo bururi ungi is it possible tondu kiu ni kiuria kinene ona tubati gukorwo ona tokorwo nayo wana thina ringi wi hau atwire is it possible tondu ni ndronete he ndigire postete kaundu kau kure Facebook yakwa ya Mombis TV Facebook na ndonire mundu ungioka ajira hau comment section imesemekana alikuwa anajua Kenya anaenda kufanya. Ndio unaona ni mundu uguo Triple M like she knew what she was going to do. She knew the job, she knew the pesa venye alipatiwa. It just gwathire tu igitwika ati a bad day for her. True. Tondu tokora ati ni ahitukirie gutigere na maundu maya no nona ni akenyitirwo nacio na hari tuguthomaga nginya watho wa Vietnam wanyitwo tokoro like wanyitwo kindu kiretwo drugs trafficking ufati gukorwo ugitwirwo either guitwo kana kuohwo miaka iri na bado hena fine ya kuruta dollars almost ni nyingi we ni nyingi no gikompia na biacara gukuguo Kenya ni beca nyingi no most of the thing like rira watwiro gutikoragwo ta guku Kenya that thing wiguaga hena kindu gitagwo presidential mercy ko watwiro ni gutwiro watho waku ukoragwo uri murumu riu gutiri undu tungika akorwo ni atwirirwo ni gwitwo no nginya gikorwo agitwo na riu we ore ukuritie atiriri Mombis he andu ngi makoretwo makiuga ni aramenya kiria athiete gukorwo agika kundu kou na nikio gwendaga okorwo uri hau uguo maybe ni urutaga wira kwa agents hihi undu ucio ungihanika guthiaga atia yani like mundu ni athie aguthiaga Dubai ekora Ethiopia ninge athie Ethiopia acemania na mundu amwikia ngari ni ya Vietnam na amune bagi na amune bagi actually hari kaundu ranjiraga ni uru muno no ngithie airport ati mundu akwire akunyitire ati nyitira kanyamu gakai ni ndiroka it is very bad ndukanerwo ni mundu by the way uthiete ati mundu akunyitire kindu mundu ucio ndumui nduri wa muona na ona turio hau ha Vietnam ndio hihi ni tugwetha mundu hihi atucokerie ciuria ici na ni tugukore tukiaranirie na mundu gwitwo muheshimi wa Ngaruya tutikiwe kan tugukorwo tukiaranirie na kimatha mangi nigetha tumenye hihi kungikinya thirikari ya Kenya ni ahura thimu tondu turakiona Vietnam gutikire kwaririria wanyitwo na dawa ni utwirirwo kinyongo na gutire undu ungi ugithia na mbere no nginya weitwo na arahetwo mathaa manini muno koguo ni muthenya wa rucio actually ona ndrona andu ingi muno makiuga ngai eke undu 14 days na riu kuma ndaigwire ni kwa date 8 is it date 8 niguo atwirirwo kiria kiu koguo duration irari nini muno no horo ugikinyira ithwe a Kenya ni thiko nini by the way twajiti kuigwa kuma niguo
last week ikisha hapo hivyo this week na koguo kahinda karari kanini muno nikio andu mara plead na umuthi ni kuma ukoro na maandamano by the way kuma ukoro na maandamano na niko tuguthiete mwiroreri wito kuma gukoro na maandamano kuria tauni mathayo magukoro a Kenya magithaitha president kana aria makire thirikari ni ndona nginya mundu gitwa Karango wa Muraya ni akorwo post na akorwo agitag mundu gitwa Kidiki the deputy president atag mundu gitwa CS Moses Kuria akorwo agitanga andu angi hau makorwo magikimenya what is the solution before mathaa magikuhiririe mamwiritu gukorwo agigikwo uria agigitwo na ni turaonete hari na content creators amwe tukirutaga nao ni maragikoretwo magithiite kure kwa mucie Triple M na muciari wake ni aronekaga ena ruo ruingi muno na agakiuga Ngai uria uyuma akorwo akimurwirira na ithu tukuga uguo tuge nitugukorwo tugietherera hihi mundu ngikorwo na solution kana ore hihi gugithie na mbere kugikinya thiku icio no ciongererwo hihi investigation cigikorwo cia kimenyeka athiete na agent iriku no amutwarite ku mangikorwo bururi wa Vietnam ni gukorwo kiongerera thiku na makorwo magika investigation ciao mangiongerera thiku no na ni gukumenyeka na agent ira thire nayo getha kiria investigation egithie na mbere na nigetha tumenye okorwo ni uhoro wa gukorwo itagwo kiria gutura ni gwikwatia fix situation ini retire no ukorwo fixetwo in a situation that like mundu arona ni akunyitwa akunengera bagi na tukamwira ona yo mukiuma gicagi ndukano kiona Nairobi mundu akunengere bagi ndumui yes ona gukuguo no ukorwo na drugs tijitekeria gukuguo bururi-ini witu wa Kenya kuguo nayo no wikorwo thina-ini ta ucio kuguo ti wega oko mundu ucio ndui ni akwira nyitira kindu kina acha twanaigua story ona mundu arerwo anyitira kindu kina ugakora wanengerwo mwana ugatigirwo mwana hau na watigirwo mwana ugathi police station makaga uria mangikana mwana koguo we ukubindo urere mwana ucio na nduma nginya na mibango oyo the kana ona ndurare nginya handu we ati no urere mwana ndakwa story ndakorana na mundu ataoni like is just such a situation bado like mundu akiingira Nairobi no nginya thome na ari yake and then mundu agetwa like arenda uteithio kuma kuri we kuma mtu ni con aliniiba bethe aliniiba power bank koguo mundu athoma na ari yake ona uko Nairobi no ti wega kuthomaga na riaku we igua na riene ta actually ta position ino mundu gitwa Dutari hindira we waneo kindu ni mundu atithio neanire ki ufatie guthoma kungikinya Nduta ndoe kiria kuwite athoma nake before tumenyete kana Nduta nio ikiria giraga ku ni tondu kungikinya ndoe ugathoma na mundu tocio ukamenya mundu no kunengere bagi tondu kuratuika ni kilo 2 kana cia cocaine 2 kgs cia cocaine na mundu ni innocent by the way wa travel you are innocent tondu na thaici ungiuka wiro nitira kabagi gaka mundu aingire haho uguo so you are innocent mundu cia haha thini arauma umunengere bagi yake na we ndui hakorwo ningi hena muthigari nake urahituka na thigari no ni ciendete kurora kirio kuwete mundu asacha ona tauni ni wonaga ona wa ndanahituka handu ngona mundu they are just like that eshiria tu arore na ageta mundu akarora bag so imagine kama ulikuwa umepatiwa bag na ndoi kira kirithiini arafu handu ndironete comment section makiuga atiriri ati ungikorwo urathi atia Dubai uingirio ndege haguthie Ethiopia by the way like it's somehow contradicting but somehow I understand mwiretu tondu no akorwo maybe by the way like tuge mundu we hau mundu twaranaga agent is it possible na mutaga ndwaria matwaranaga please is it possible Triple M urathi Dubai weigire ndege ya Ethiopia utoi alafu ku make things worse mwiretu ucio ndaikaraga Murang'a no Murang'a ni kagima rwai no tugire rwai ni Nairobi kugo ndungiuga ati ni kienyeji ndungiuga ni kienyeji tondu kama you have never traveled yes you kana iro ria gukoragwo ni kana iro ria com sharp kidogo you know so na ungikorwo tari msharp
Is it possible? Ni ona nyende adora matravelaga. Is it possible? Kana hihi ona passport ni ndurathoma ni kuri urathi. Ni kuri urathi. Bethe unaona kwa passport ni ukorwo kiandikirwo ndege yaku irauma kana hetu mundu twaragia. Ndi kana iko gina training ni. Na ile tushone mathiaga training. Yeah. Aya mathiaga Dubai, aya mathiaga Saudi Arabia. Yani mabũrũri macio ma gulf. Ni kazi ni yakwa na njira mambaga guthie training, magacoka magathie. Koguo maybe dio rege dutagikorwo agi tricked ategikora. Alafu ona waigira ndege yo. Wigwa ndege yaku iratiriri. We are at Jomo Kenyatta Airport. We will arrive at Ethiopia at this time. Safe travels, safe flight maybe he kamundu karagia na speaker kuugwo so the lady angerealize ako kwa the wrong airplane kogwo ona hau bado hena question mark by the way it's true Hiya, wow. If by the way she could have niagiarizire are ina ndege ine niagiogire atiriri nimesikia ndege irathie Ethiopia ni ndiguthiaga ku you know ni ndiguthiaga ku agikorwo ni ombukite kana ndikoragwo yombukite no riu ange connect angekinyire Ethiopia amire like nataka kurudi how comes akinyire Ethiopia ninge akihaibio ya Vietnam. You see? No nyita like ndegene ya mwira atire tondu kiuma no nginya wiro arafu riri hare gwo airport ni mubangaga line ticket cianyu cikarorwo nona ticket ni ciroragwo cigacekwo ndugakorwo urathie handu hatariho kugwo ticket yaku ni koragwo indicated wathie wa kuria wathie yes ticket ni koragwo indicated ogo na kogwo korwo ndathiaga kundu kou ni angiakorirwa kiuga ni ndirathie Ethiopia ona korwo wi mugicagia ate no nginya ungimenya kindu ta kiu I think by the trip no akorwo ki explain wega fio na ngwicirio na mundu travelaga kana mundu tugeranaga ngwicirio ni ukorwo agitikaniria nawe nikio ndirauga ni wega fio andu aya makorwo magitagwo ni mundu gwitwo Karango wa Muraya ona kana andu aya andu a thirikari kuri na mundu gwitwo minister wa public affairs wa mabũrũri macio manager ni wega tukorwo tukirika uhoro-ini wa Nduta tumenye uhoro wa ndeto eno ri weha kana Nduta ni amenyaga kuria arathie kana ndakimenyaga kuria arathie gwiciria tipo ni tukuhutia before turekite video no mwiroreri witu ndrona tuhutie uhoro wa kindu gitwo bathi cia Super Metro tondu tugire mwiroreri witu video no turakorwo tukirika muno he maundu maria makoretwo magikihanika wiki ino na ni ngwicira ni turikorwo tugika kaundu gaka ringi more often wiki ino no turakorwo tugikiona hakire na tukucoka tumere ate muheshimiwa Garoya Junior ahota gukorwo akionekana gukorwo tukiaririria more of the story atuonekana nake ni agerete gukinyira thirikari nogwo haria ka ni muheshimiwa na ni njui akoragwo na arata muno makirutaga mawira ma gutwarana mabũrũri mananja kogwo no akorwo na ringi kaundu agituo na ciuria icio turauga at least tuone nake agikorwo agitwira ati tondu ona andu aingi mena question mark ya maundu maingi gwathiria ati ndamenyaga ticket yake ndiandikitwo kuri arathi you know ciuria icio ciothe riu mundu gwitwo eta Gilbert ni mwanake uratigire ciana igire na ni mwanake ura wakorirwo akinyugutwo haria kahawa wendani ni bathi ya Super Metro irira gituka ni KWD ni nyonete gitrend muno guku online na kuratuika ri na ciringi 52 na ngari yarite ndamenyaga we ona aririkanga uguo niguo ndihaga ciringi 50 reke ngwire kwa tutathiete na mbere makanga ni muhitagia uri waingira ngari wiritwo ni 50 waingire kero ni 70 kana 80 it's not the first time ona ni ndidahanikirwo ni kindu ta kiu by the way tondu ariri rimwe mahenagi mundu akwira ngari ni ngapi 50 bob and then ukiingia ndani we umeona gari ya 50 bob wapi na tokoro wingirire tondu makwirire 50 bob no nyita so na makanga rimwe ni mahitagia tondu tokorwo mwanake ucio akigira ngari niyo eritwo ngari ni 50 tondu ariri ndigwiciria no wingire ngari ni ukimenyaga wina 50 peke yake na ndwirite makanga by the way sina
80 bob. So probably ni igwete ngari rauga 50. Yeah, niguo ni toko ona kana uria mandikaga hande iguru. Yeah. Na kiurigire kinene Triple M andu maroria guko online ni ringi haria tukinyite ta society ni ndroni andu aingi muno makenda kumenya ngari ni yothe ri gutiari mundu ngi akorwa kiongerera mwana kio ciringi 30. Mind you mwiroreri witu guku ni Nairobi githitiguo ni wigagira bathi and it is very funny. Ona ungikorwo kihurwo guku Nairobi ni ukuhurwo na uriki kuhurwo andu matari maratidanira nawe na ngwicira tuki society by the ni thukite na actually kiundu kiu gia gukorwo ati twi town ni kiigiriria andu muno reke njuge uguo tondu ni wonaga nginya Nairobi ni kiawara ati mundu akidnapo arakidnapo andu mario hau na agathie no ukaigwa mundu akiuga ona haria tu mahe mundu kuwirwo na gutiro ndo andu ndonire gina ka video rere kurakuwa gwa andu na Subaru urona mundu araoyo na Subaru andu mairoreirio andu meroreirie yani o mundu wathire kwa andu aitu like thiko ici gutire na kirieo tari wendire ciragia atiriri mwanake ucio makizothana na conductor leta 30 bob ongezea 30 bob aya ange mariku meroragira such a drama na no tuongerere tuge atiriri ringi na magizozana ringi na andu ara mari ngari ni yo tokorwo matieciririe no ringi no makinyanie hau ha kunyugutana nja reke ringi tuge na gikorwo wari bathi ni yo mwiroreri witu no ukorwo ringi ungitu communicate utwire undu uyu wambiriirie atia kana makinyanirie kuzozana ri tondu nona Triple M ni wigagira ngari ukaigwa ginya mutumia ni majo kubicana na ikanga we ndukanjaririe uguo ki it's by the way ni ndanacemania na andu maragiuna makanga magacokaniria ki no ona we hakiri-ini ciaku ndungikorwo kimenya ati makange gukinya handu ha kumugucia amuikie nja na tena mathaa ma hwaini ni onaga andu aingi makoragwo toro bathi-ini makoragwo mundu okirire tene so the tiresome mundu ringi ni munogu gwiciria hau niho ringi andu aingi ona aria mari ngari-ini iyo matieciragia ringi makanga ni megukinyania hau no makinyanie handu hau arafu another thing ya taking ya boy child rimwe ni nyonaga tari gwita muiritu no rimwe no ukorta he rimwe ni danetwa kichwa ngumu kiate diari na iyo 20 bob unaona wereto kuma wendani ginya Roysambu ni 50 na ni unaona ka distance kaunika nini alafu waigira gari ni magakwira ni 70 bob you know so nikasema hapa nalipa aje 70 bob so ugakora ona like sija bargain sana na huyo conductor no he mundu we how next mwanake wari how akiugaterere nitalipa hiyo 20 bob you know mimi nilikuwa zile ya e distance ru ugakora aterere boy shadire mweni monagirwo muno na Ngai amarathimage by the like my prayer tondu nona boy child agikorwo ndari kindu woi na ladies tondu nire aokolewe unaona ile kuokolea msichana ni rahisi sana aokolewe by the way no ukore ona maybe ona ni gwitu agakichwa ngumu but modo ni ariha out of nowhere na mutio waine opposite gender no ri ungigakora kana ukoro ru tuge Gilbert ariganitie na anake atheri aria matangihotire kuga wacha ni alafu ona na mundu ngi acha ni kuongeze so like ugakora atiriri hii nini ya boy child anafa kukufa kimwanaume like anafa like gaitu arathimage kiria boy child tondu riri ti hahuthu rimwe ni ukoraga ni arasafa from within ni aragerera ihinda irito ndari na mbeca icio na hatire mundu ngimuokolea kufa kimwanaume na aria me hau hakuhi nake all the ni arume you know so I'm trying to figure out like aria all the mari hakuhi na Gilbert mari arume na sometimes wanaume wananga huruma by the wananga huruma na onatoka turio harume Badhisha Super Metro riri tiria mbere na tiria kere na tiria gatatu koguo ni kaundu gakoretwo gakihanika ni ndĩrona andu aingi muno makeria kure mwena wa TikTok hari maraugaga boycott I think ona ringi ku boycott the solution no ni mabatie ringi gukoragwo na makanga ni urigagwo mena ngoro ya umundu tondu ona no akwire kiugo utide uru ona neko ago kunyuguta nja akoikie kiugo Super Metro just come out at least saidia i familia like their money juu
wira wa kambuni tondu bethe nitwendete bathi cia Super Metro muno ona ungithi town uko he bathi cia ragiro raini muno ni Super Metro ona hindi urathie town ona tikuma hindi urathie town ungiona Super Metro mundu ni atengeraga tondu ni uramenya ni gugutwara direct town ana othe ici ni urona andu marauga Super Metro o wahituka kondani wanataka o wahituka ukaigua mundu nauga Super Metro koguo ngwiciria ni mabati kurora mwena wao na ni maraikundu magikiaria na ndiwe we hihi mwiroreri witu we uragitwirorera andu kone hihi tario matu turagikorwo tukiaria twathondeka video na tukorwo tukiaranirie nawe tondu we ni utwirораgira ni wonaga video citu ona we tukaengageaga nawe rimwe ugatwira what is the solution turonire ati ndereba ni anyitwo no andu ingi maraugaga ti ndereba fati gukora kinyitwo makanga ni ofati gukorwo akinyitwo tondu na ringi ndereba aragitwaraga bathi ari okuria mbere ndoe kira hanikana guku thutha no eki anyitwo nigetha arute kuria makanga ehithi kuria makanga ari alafu tuongerere kaundu kangi triple M no ni magire kunyihanyiha rwimbo rwe rukoragwo bathi-ini kwanza tani kwambie hau muno ungitwire tokorwo Gilbert maragiuagira kuria mbere na ikanga rwimbo rwo iguru bethe ina kwanga huko nyuma hawaski but they don't blame the passengers when walikuwa kwa hiyo basi tondu rimwe kwanza rere unaona music ya Super Metro hizo ufa wameinvest in there bethe thirikari ni ifate kutora ni kwanza nyigagira maybe umetoka mahali umetoka akili and then but me spendi gari kona kelele ona kafajero like ni rekoria tene gari kona music iko huku me spendi utapata ginya mundu cyo amwira jukithiria hana ni akuhitukire tondu rwebore iguru dana igua koguo ona ndurecukithio haria hariho na kana ni urecukithio na mahenya moru muno ino bathi ringi no ucuke githiaga ginya ndirugamite wega kana utacukite ni thire na kire gikosaga maundu maya mothe ni music iko juu sana ona ungitwire rege Gilbert ni makorwo rege makizozana na mwanake ucio na makago ucio no riu andu agirege mundu ngiamuteithirie ari okuria thutha ndaraigua we araigua rwimbo na inegenerere iguru. Alafu another thing why ni mundu akoragwo tired ako exhausted and then niwegera gari-ini umepatana na kelele ukifika kwa nyumba kichwa inauma wewe watinda we munogu ucoke wegera gari-ini makuongerere inegene like by the way punguzeni hizo kelele kwa like on a communication ikorwe ile yani communication ni kwagira tondu mundu angigwa mundu wikura thutha triple M angigwa kaire tukaraga tina ciringi 30 na ringi mundu gukuhiriirie ri ndari na ngoro ya kuheana ingi mundu wina ngoro ya kuheana ari na kuria thutha koguo aigua ri ekuga tigana nake nitaongeza hata na huyo mtu nitaongeza koguo gitwindo na ringi amwe aria mari bathi niyo maguthukiire mwanake ni kirio unaweza pata hata wengine why situngelipa hata lekukua conductor usikie kitu kama hiyo si at least uulize passengers nani atamuokolea surely kana ukirugamie bathi wega igithia era kiria driver atiriri rugamia ngari tucukithie mwanake oyo ndari na fare you know you have the right to run a business no nyita no rewe ngari irathie na mbere you know yo adore mekire physics like gari egithiaga arafu hiyo commotion iko mbele then umerushwa nje it's not good kana waka gothe ni gukorwo gitiga ni gatigite bethe ya Kenya na githomo kinene tondu ringi angi matioe thiini wao no urihire mundu ngari tuikaraga igecokera tugaikara igecokera baithini na undu wa gwicokera ti mwega tondu mwiri wa mundu muoyo wa mundu tita kindu uguo ati ni gigacoka ucio ti nyau ti ngui ati ndona lose dirikana mwanake wararitha wa mundu koguo ciana icio ona cingitura cigathie ku cirimenyaga baba wao akuire na njira itari njega na mangigakora maigue njira iria baba wao akuire nayo ni njira njuru na matikahona ona ri tena ikanga uyu ringi ona tokoro ona ke intention yake ndiare ringi kumunyuguta maybe something just happened koguo ona ke gutura na kiundu kiu athie njera ature na kiundu kiu ndoragire mundu na agiukira kiroko ndoi ona ringi ona timuragani ndoi kana no oragane ndoi kana no akinye hau tondu na ringi we akimuikia ri toko muikagia athia karugamire na kuria
shock sasa kushock kwake huyo mtu alafu in society tumelose sasa tu men like ocean yakwa huyo ginake ni athie jera like kwanza hiyo ni life imprisonment tondu na nderefara twikanie ne gukorwo ne kunyitwo tondu ati niwe wagikosire ngari ukorwo igithii na speed itari njega tondu nona tokorwo yari gas maundu macio mothe na maria makihanikite na tukagitanya ati mundu gwitwo Nduta ne gwikorwo ngaindaga njira ciake na gwiciria ona Ngai yake justice shall prevail na Ngai ona agitemaga njira ciake nitwe ona mundu gwitwo president ndangikiaga njira cia guikorwo agikinyira bururi ucio ona kana CS magikorwo makinyirwo ni uhoro uyu nitukwenda tumenye tondu ni gukoragwo ni muthenya wa rucio koguo muthenya wa rucio ndio tugakorwo na ringi statement yo hihi gwithiete na mbere kana mwiritu ni gwikorwo agigiitwo gukiringana na watho wa bururi ucio wa Vietnam na family hihi onayo kana niga ikorwo ikimenyithio situation ikigie mwana wao tondu ni njona ta muciarire ona akikarite ona guoya atoe mwana wake tondu araugaga mamu wao araugaga muturira wa mwana wake wi hatikaine akaona mwana wake ndari na maisha tondu nona kungikinya ni agugiitwo ri na agiitirwo bururi nginya utari wao ri nona tutiwe kure hihi magitwaraga mwiri ni ukurorete hihi ura magitwaraga mwiri thutha wa gugiita no ndutirakiuga ati agiite tondu ni meta wacha foreigners gwiciria maita mundu kuringana woni wakwa no ndikiwe magucoka maudeport maudeport kuri bururi of which I think kaba magicokagia mundu ucio bururi-ini wa kaba no deport mundu ari muoyo okorwo na umoban umwire ndaka travel kingira Vietnam ona tiga kuingira Vietnam uria nyonaga magika ubanagwo ndungithii bururi o wothe no wikarire your motherland of which is okay na ndukana access airport ringi which is fine tondu mundu ucio ni wamba wa muhe second chance ya muturire arari na mwana akahota kurera mwana wake arari na mami wao arari na ndwa wa family ni akorwo agicoka kwao na akorwo agifundithia githomo kingi tondu wa muita na ringi ndoyo uguo nigo guthiaga na mbere muturire wa mundu ucio ugathirira hau wa ciana ugathirira hau koguo bururi uyu ona tungihoya president witu mathino amenya ona tene ni gwitanagwo ona guko bururi ni gwitanagwo mundu ria weheririe watho ucio ni mundu gwitwo president Moi wa Gibaki hindi ya Moi ni gwitanagwo na baba itu ni ajiraga maundu macio mothe na gwiciria it's not the best tari hega case donire ya kahe kari kurigo US no amenya tene racism ya kiriguru muno so kari ka black American gaikaraga na kuguo no riu tondu ni racism gathi goti ni kaigereirwo ati ni ka like nika defile kairetu na riu such case waitagwo na riu gotiare like evidence yokire kuoneka miaka ithiete like 30 years later atikale innocent na already niekitie uria niaitetwo already na akiuragwo so alafu riu the sister akura tondu makiria nini uria mekaga uria akura ni gwajirie augire agithia kihinguria file ya brother yake makianjia gweka investigation na okire kuonekana later on ni iteto niguo kaga kuriho family okaga kuriho of which ona wareho bia cigana ate citingigana na muoyo wa mundu koguo ona government no wega magatikaga time magika uthuthuria nigetha kindu ta kiu gitikane gicokere na nitukugete uhoro wa Gilbert na macio mothe nie uri ngirikirire no kuga atiriri tutwike andu a kugwatia Ngai gwatio wona mundu ari ngari ni marazozana na mundu gwitwo conductor oye kinya riu that bob dege kuhurira mugunda dege kugurira nyumba instant by the me sometimes jeshiraga gona ate no uri ungithire uri itunda haria kana uri pimpop haria
na that bobu yo kuguo no wega ugagiteithagia ucio ngi ndukone mundu ucio ngi agithinika uge na rikorwo ni nderutire ndimuteithie moyo ucio ndungiokire atia ndungiorire na rikorwo kwanza thaa ici go boy child yani ni anini muno thini wa bururi-ini witu wa Kenya koguo no wega ona ithe tukiri airetu kana atumia tuga stand in na waokolea by the way tondu most of the time huwa wanatuokolea kwa matatu wanamarika weakness kau niguo na maundu macio mothe ni maundu ma kugia mundu hakiri ungicire horo wa mwiritu ucio wicire ningi horo wa mwanake uyu na turaririria mundu utari ho already ni maundu ma kugia mundu hakiri no ni wega muno kumaririria nigetha ugakimenyaga ona society ri yenyewe irauga atia maundu maya ri we hari kindu gigufundithagia tondu riu nona ta Gilbert already ni eherete turaririria mundu uthiite ithe tiguo koguo ni muturire wa ciana ciake wa mutumia wake ukorwo kirorwo ni andu a Super Metro management ya Super Metro na tugakoririkania muthenya wa mathiko ni Wednesday na ngwicira ni tugagikorwo tugigithie tukorwo tugikinyitanira na family na tukorwo tugikionia eroreri itu muthenya wa mwisho wa mundu wito Gilbert na ngwicira tukurekeria hau mwiroreri witu kungikinya tutikuona mundu wito Garuya Junior ukikimenya ni twagikorwo tugikigeria uria tungikorwo tugikiaraniria nake na no tukorwo tugikimwetha ona thutha uyu na hindira wona video citu make sure you subscribe ni tuega by the way a very big process wona mundu urehete mugeni tondu mundu tucio ndakorwo ikarite thi agwetereire nginya muhurire koguo ukoragwo we upushite mundu ucio akorwo agitikira kwaraniria nawe na akorwo aki address nginya aria maki atwiroragira koguo ni wega muno hindira warikagia kuona video citu ukameka sure you subscribe na oho no uragi comment ugatwira hihi wira witu ukihana atia ni ukenagio ni uria turutaga tondu no tukiaga step ya gwikorwo tukikwethera mohoro ma uria kuragithie na mbere na ni njitagwo Mombi wa Shira wa kumakora kwa Mombi's TV na muthenya wa muthe mugeni witu auma Triple M wa kuma kwa Gikeno TV na newe tugwitite guku muthenya wa muthe na kegikorwo gikinjita gwake twakinyitithania metha itu ya mohoro muthenya wa muthe tuga tumike handu hamwe na tukorwo tuki address error yitu tukiri o hamwe na ngugitanya ni wakorwo githoma America na matatu na ugagithiaga ginya ugagituforo kura mwena wa Facebook na TikTok na oho nitumagaritwo ni kambuni ta United Paints na oho tukaumagario ni Gikomba Pure App na ginya hindi wengire ngwicira tukurekeria hau uguo na Jurie president na gitio ni akoragwo mundu wa online muno by the way dona tari na no tuhuthire mundu gwitwo ginya Dennis Itumbi akejuge gukinyeria riu ti ati donete story yo koguo okorwo hari undu angika muoyo tocio ukorwo kihonoka no tucokie ngatho muno ithuĩ turi tata Gen Z na turi andu anini ya mundu gwitũ Dutarare wa 37 years she's so young ni mundu tafati gukorwo agigite muoyo wake na njira teyo tondu o mundu wothe agikiuma handu athiaga kuhanga ona ndikoragwo ri so much at interesting gutire mawira so gutire mawira nikio wonaga iritu acio makinyaga handu mundu akauga nire Kenya bengagerie bururi ungi mundu wothe akiuma handu mundu wothe akiuma kwao tondu na ithe no kuma taumire mucie ukona muciari ni ari muguku provider koguo keira riu Mombi's uma ona yo gethe mundu aumaga mucie ukahota kuona miaramano na gutire mundu ukoragwo bangite ati ona no uke Nairobi unyitwo thie njera abe waumire kwanyu ugiuka gwetha mawega koguo na mundu gwitwo Duta ona akiringi aumaga guku athiethe mawega arehere mamuo na tokorwo ari na kirina kana okiringi acenje muturire wa andu ao koguo o mundu hari ari athiaga gwetha mawega githitiguo niguo na tukaga Nairobi gwetha miaramano guhunga thirikari ni gukorwo ikigwa ihoya riu ritu
na nitwakena muno muno makiria and on top of that turi na kambuni ya Sally Products Limited ino yukite kuhuthia wira wa kufundi we wikaga welding we wikaga mawira marahuthira machine cia citagwo screw ma grinder icio ciothe kambuni ya Sally Products Limited yukite gukurehera machine icio ciothe na bei fashirire turi haregwa Kamakis next to Serengeti Gardens. Thank you so much. Ni haretwa jetagwo Triple M Favored tukiumana Mombies na turi akenu muno makiria atigirira ni wa subscribe na wa like na wa share na okoro no wende tukoragwo tukiaririria ndereti teno no nyende ukoro gitira hau ha comment section na ntore tigagirira ati hatujawaangusha wadau. Thank you. Wow, na tukurekeria hau. Bye bye.